Mũndũ ũyũ ũrakwĩra mũtikona Jose rĩngĩ rĩ, kũringana nĩ akwĩrire ta thire kwandĩka report borithi? Niĩ mũndũ ũcio okire, niĩ ndatwĩrire ũndũ ũcio no kĩrĩa no kawaida, akiuga ũguo anjĩrire, "Hey Wacirũ, mũtikona Jose rĩngĩ." Njari ũcio waugire ũguo rĩ, etagwo Stan. Akĩnjĩra niĩ ndĩna stress, lakini mimi nitaongea initoke. Eh. Akwĩrire na stress ciake cia Jose? Augire na stress cia Jose, eh. We nĩ amuonire na maitho kũu thĩinĩ? Augaga ni kũringana ni na ũrĩa okire akĩnjĩra, anjĩra nĩ kũrũga arũgire Jose, we nĩ kũrũga arũgire Jose, nake akĩhanyũka akĩhota kũra. O arũgire Jose toro? Anjĩra niĩ arũgire Jose toro nĩgetha akĩũra, nĩgetha ona mwaki umĩte na igũrũ rĩ, ori agũire, ona mwaki umĩte igũrũ, we nĩ kũhanyũka ahanyũkire, agĩka atĩa, akĩhanyũka. Atwĩrire arũgire Jose, ĩĩ. Koguo kũu we no ũgeri no confirm kwĩna andũ makomaga kũu? Andũ marutaga wĩra ũtukũ na mũthenya, nĩ njũĩ, tondũ kwĩ andũ metagia nginya irio mũthenya ũkĩroko magatwarĩrwo. Koguo andũ marutaga wĩra kĩroko na makaruta ũtukũ, ĩĩ. Yes, ngatho cia mwanya mũno erori aitũ a mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngagĩtwo Wandua wa Mwangi. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũtiagĩcokereria rĩngĩ na twacokereria ũkĩenda gũkinyĩra mũno kũrĩa Joseph Mũhĩa Ng'ang'a athire. Na mũrori, mũkũririkana he video twakorirwo tũgĩka ya mũtumia wĩtagwo Wacirũ ũrĩa wamendagĩria irio, na nĩ akorirwo akĩgweta maũndũ merĩ matatũ, na akĩgweta mũndũ ũmwe ũrĩa ũĩkaine ta Stano. Na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, twagĩtuma thabarĩ, twagĩthiĩ mairo nyingĩ gũthiĩ gwĩcaria Stano, na akorwo agĩtwĩra kũrĩa orĩire na nĩkĩĩ gĩatũmire ore, na ndeto icio Wacirũ aragia rĩ, ciarĩ cia ma kana ciarĩ cia maheni. Tathiĩte mũno rĩ, reke nyite Stano ũgeni akorwo agĩtũgeithia na akorwo agĩtũtarĩria kĩrĩa gĩakorirwo gĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kambuni ya Modern Furniture Pacific tarĩki 18 December mwaka wa 2024. Stano, wakĩrwo atĩa? Kwega mũno. Ehe. Nĩkĩ wakĩhitha ũguo? Sasa no gũikara makĩte. Nĩ gũikara ndĩna wasiwasi. Nĩkĩ? Ĩ nĩ maũndũ marĩa ndĩkĩigagua ma gũikara nĩ ndĩrakĩethwo ndagĩka o ndagĩka. Tiga ithuĩ tũragwetha, kwĩna andũ angĩ maragwetha? Ĩ nĩ gũkĩrĩ andũ matũrĩte manjethete. Andũ a mũthemba ũrĩkũ? Kuma warĩ mũthũngũ wakwa na nginya borithi cia CID na andũ angĩ nginya itoĩ. No nĩ nginyagĩrwo nĩ riboti icio nĩ andũ arĩa marĩ hakuhĩ, tũgacemania makanjĩra, "Ũmenye we wĩikare wĩcungĩtwo, no ũrethwo." No ũndũ wa maũndũ marĩa ma Jose. Ĩĩ. Haya, rĩu ndĩrenda ũgĩtarĩrie mwĩroreri atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩakorirwo gĩkĩhappen tarĩki 18 na warĩ kũ? Ketha gũke gũkĩe tarĩki 18 rĩ, kũrĩ mweri 17 Dithemba rĩ, twarokire wĩra o ta kawaida ũrĩa tũkĩrokaga wĩra. Na twaroka, o mũndũ agagĩtake duty ciake kũrĩa akĩrutagĩra wĩra. Na twarĩ wĩra-inĩ ithuothe na tũkĩruta wĩra, tũgĩtinda na mũthenya ũgĩthira. Hwaĩ-inĩ kũrĩ kamũtugo twakoragwo nako. Kwĩna rĩrĩa ũnetwo wĩra mũingĩ rĩ, nĩ waumaga hwaĩ-inĩ, ũgathiĩ ũgetha gĩa kũrĩa, ũgathiĩ starehe ciaku kidogo, no ũcoke anytime rĩrĩa wenda bora ũke ũrĩkie wĩra waku. Mũthenya ũcio mweri 17 nĩ twaumire ithuothe na tũgĩthiĩ, arĩa macokire nĩ anini, no niĩ ndĩ ũmwe wao, nĩ ndacokire tondũ niĩ wĩra wakwa ndatigĩtie o kũraihu. Na ndacokire kĩndũ ithaa rĩa thaa 4:30, na ndacoka ngĩthiĩ na mbere na wĩra wakwa. Mũthenya ũyũ tũtokĩrĩte mweri 17, ona mweri 16 kũrĩ Monday rĩ, no ndacereirwo wĩra-inĩ, ndakomire o wĩra-inĩ. Kũrĩ andũ ndathondekete harĩa ndakomire Monday ĩyo hwaĩ-inĩ. Rĩu niĩ Tuesday ndacoka ũtukũ rĩ, ngĩhaka gĩtĩ, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ĩ nũ ũrĩa ũkomete position-inĩ yakwa harĩa ndĩrathondekete ndengĩthondeka hake? Reke nyambe ngũrenge hanini. Tũrĩ o hau rĩ, ũgĩcoka rĩ, mũthenya ũcio nĩ tũririkanaga wega ta wega, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo thitima ciakorirwo ciora bũrũri mũgima. Ĩ hihi ũgĩcoka thitima mathaa macio ũrauga ma Ma thaa 5 thitima nĩ ciorĩte kana ciarĩ kuo? Ndacokire kĩndũ thaa 4:30 kwarĩ na thitima. Ĩĩ tondũ ona kĩrĩa twahũthagĩra gwaka gĩtĩ twahũthagĩra ngani, ciahũthagĩra mũtũngi wahũthagĩra thitima. Koguo ndingĩakire gĩtĩ gũtarĩ na thitima na nginya ũtheri no ũrakĩhũthĩka. Kwarĩ na thitima ngĩcoka. Rĩu niĩ nĩ ndendire kũmenya mũno ũcio ũkomete harĩa athondekete nũ. Niĩ nĩ ndoire ikinya na ngiuga ke nginye o hau thiĩ nyone nũ. Footsteps nĩ ciatũmire Jose igue kũrĩ mũndũ wokĩte ũrĩa wakomete hau nĩ Jose. Rĩu footsteps nĩ ciatũmire ehumbũrie cuka ũrĩa ehumbĩire naguo. Niĩ ndakinya hau ngĩona ehumbũria, ngĩona nĩ Jose, ngĩona nĩ bundi mwenzangu. Na tondũ nĩ ũndũ twamenyerete gũkomaga wĩra-inĩ rĩ, ti big deal, koguo ndingĩatindanĩrire. Noguo ndatigire Jose akome, niĩ ngĩcoka wĩra-inĩ wakwa. Ngĩthiĩ na mbere na gwaka gĩtĩ. Kĩndũ thaa 5 manager nĩ okire akĩngora na tũkĩarangia nake, tũkĩarangia, agĩcoka agĩthiĩ akĩnjĩra we rĩkia wĩra waku. Niĩ nĩndathire na mbere na wĩra. Kĩndũ ithaa rĩa thaa 5 itakũmenya wega kana nĩ ciakinyĩte thaa 5:30 kana hau thaa 5:20 in between, thitima nĩ ciorire. Ĩrĩa ndacokire kũigua yarĩ blackout Kenya yothe. Niĩ nĩ ndaumire nja. Mũthenya ũcio kwarĩ na timu igĩrĩ ciarutaga wĩra. Kwarĩ na timu yanetwo wĩra wa gũtheria factory, warehouse yothe, marutaga wĩra wa kũhata. Na kũrĩ na timu ĩngĩ yarutaga wĩra wa gũcinĩrĩra. Mathondekaga second floor tondũ ithuĩ twakagĩra itĩ first floor. Second floor yathondekagwo ya indo ciumaga China, ciũke cipakwo second floor. Rĩu koguo kwarĩ na progress ya kũrĩkia gũthondeka second floor. Na haha ngĩti-inĩ, mũingĩrĩro wa ngĩti haha nja kũrĩ handũ hacinagĩrĩrwo, tondũ mũthũngũ nĩ augaga kũrĩ andũ marauma na indo ciake. Koguo nĩ yacinagwo ũndũ hegũthondekwo kamũrango, haigwo soldier, ũkĩingĩra na ũkiuma nĩ ũraborwo. Rĩu kau nĩ gathiaga na mbere na gũthondekwo mbere ya thitima ciũrĩte. Na hau nĩho mũnene wa ũrĩa wanetwo wĩra wa gũcinĩrĩra arĩ nginya thitima ikĩũra. Rĩu niĩ thitima ciorire ndĩ first floor. Ciora niĩ nĩ ndaikũrũkire ngiuma o haha nja, ngĩikara twetereire thitima icoke. Tũkĩarangia na mũndũ ũyũ wa welding, cigĩkinya nginya thaa 6 cia ũtukũ. Akiuga, akĩnjĩra rĩu tondũ itiana gũcoka rĩ, kĩanake mahurũke, niĩ thiĩ ngakome nĩ ngoka kĩroko. Na akĩoya nduthi arĩ nayo na agĩthiĩ. Na niĩ ngĩka mathabu ngĩona harĩa ngeragĩra ngĩinũka rĩ, hatikoragwo harĩ hega ũguo ũtukũ tondũ nĩ hacukangĩtwo maũndũ maingĩ twĩna kũu nja tũkaigua hau ũngĩhĩtũkĩra ũtukũ mũndũ no athecwo na kahiũ kana ũborwo. Niĩ ngiuga ndikũinũka na ũtukũ. Ngĩcoka warehouse thĩinĩ na ngĩcoka first floor. O harĩa ndathondekete gũkoma o harĩa nyonire Jose akomete rĩ, ngĩthiĩ ngĩkoma kando ya Jose, ngĩetha gĩcuka ngĩkoma hau kando yake. Jose nĩ ahingũrĩire thimũ karendio, nĩ kwathikagĩrĩria. Rĩu ona ndacoka niĩ ndiamwarĩirie, no nĩ ndakĩigua arĩ o hau, na nĩ ndamũiguire nginya ndacoka. Na mi nilipay attention kusikiza karedio hiyo ya Jose nikitafuta usingizi. Ngĩikara ngĩikara ngĩikara, after some time kwarĩ nĩ ndaiguaga kĩndũ gĩathumbũraga, nĩ ndathumbũrirwo nĩ tũmaũndũ ũguo, ngĩcoka ngĩrĩo mũno nĩ rwagĩ. Rwagĩ nĩ rwandĩire mũno nginya ĩgĩkinya to an extent ngĩthama hau, ngĩthiĩ ngĩkoma handũ hangĩ, handũ twekĩragĩra mabaimba ma mĩgongo ya itĩ. Rĩu niĩ ndathire ngĩingĩra kĩmũgongo-inĩ handũ kwĩhumbĩra nginya kĩongo ũndũ atĩ rwagĩ rũtikũndĩa rĩngĩ. Na noguo ndekire, ngĩthiĩ ngĩkoma, ngĩ change position. Haya ndathire ndiathumbũrirwo rĩngĩ nĩ rwagĩ, na ngĩkoma na nikapatikana na usingizi na nikalala. Timu ĩno ya kũhata ngwĩciria nĩ yarĩkirie wĩra gũtakĩte, tondũ kĩroko thitima ĩkiuga gũcoka rĩ, already rĩu nĩ ũkomete na ũkaigania toro. Niĩ nĩ ndagirimũkire, na ndagirimũkire thitima ciacoka nĩ ũndũ wa bundi warĩ haha thĩ warurumire kamacini getagwo karuta karĩ inegene, karĩ inegene mũno, nĩ gatũmire niĩ ngakorwo ndĩ awake. Rĩu niĩ ndĩ awake no ndiumĩte harĩa ngomete. Na kũrĩ o mabundi angĩ twabundithagia wĩra mavijana mararĩte o kũu manetwo wĩra mũingĩ. Rĩu ono thitima ikĩũra rĩ, marĩ o kũu na matinainũka. Koguo aya ciũkĩire nĩ mokĩra ketha at least marĩkie wĩra wao, gũkiuga gũkĩa rĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ megũkorwo marĩkĩtie wĩra wao. Marutaga wĩra wa gũtuma? Makaga buremu. Ĩĩ. Nĩguo ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mwamabundithagia? Ĩĩ, twamabundithagia wĩra wa gwaka buremu. Rĩu nĩwona gwaka buremu nĩ ũratũmĩra nyundo na mĩcumarĩ. Koguo kũringa nyundo rũbaũ-inĩ na mũcumarĩ rwĩna inegene. Inegene rĩu rĩtingĩtũma ũkome. Niĩ nĩ ndaikarire ũguo bado ngĩmathikagĩrĩria andũ aya, tondũ nĩ ndĩramenya kawĩra karĩa ndĩratigĩtie gĩtĩ-inĩ gĩakwa nĩ kanini. Kidogo kidogo hagĩũka mabundi erĩ, twarĩ timu ĩmwe. Magĩũka makĩnjĩta, nĩ ũmwe okire akĩnjĩta, niĩ ngĩmũkirĩra, ndiamwĩtĩkire, no nĩ ndĩraigua akĩnjĩta, nake agĩthiĩ gũcenjia. O ndagĩka icio kidogo kidogo, Aragwĩta ũkĩre? Ĩĩ, rĩu aranjĩta njũkĩre, no niĩ nĩ ndĩramũigua nginya agĩũka, nginya ũguo maroka marĩ erĩ makĩaragia nĩ ndĩraigua, tondũ already nyumaga awake nginya magĩũka. Kidogo kidogo nĩrĩo anake aya magũcinĩrĩra nĩ makwambĩtie wĩra kũu second floor. Nĩ waikũrũkire mwanake akiugaga moto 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 moto. Niĩ rĩrĩa ndeguũririe kuma kĩmũgongo-inĩ kĩrĩa ndehumbĩrĩte, ndonire ũtheri wa mwaki igũrũ rĩa store. Niĩ ndarũgire, ndakinyire nja nginya mbere aya megũkĩte, aya mekũnjĩtaga. Ũtheri ũyũ wona nĩ mwaki mũnene kana nĩ hĩndĩ wakoretwo ũgĩthegea? Niĩ ndona ũtheri wa mwaki. Koguo warĩ mwaki mũnene biũ. Niĩ ndona light ya mwaki, reflection rũthingo-inĩ. Niĩ mũrũgĩ ũrĩa ndarũgire ndakinyire nja nginya mbere ya mwanake ũyũ ekũnjĩtaga aya moka erĩ kĩroko. Ndakinya nja mbere yao rĩ, ũyũ ũkũnjĩtaga rĩ, ndĩ haha mbere ya, ndĩ haha nja rĩ, nake arĩ thĩiniĩ nĩ aremirwo nĩ kuma, tondũ mwaki nĩ wanjirie gũitĩka haha mũrango-inĩ. Koguo niĩ nĩ ndĩramwĩra uma uma, nĩ ndĩramwĩta ngamwĩra uma nginya ngamuonia na ciĩko ngamwĩra uma. Nĩ arũgire onakorwo kũrĩ gakara kamũgwĩrĩire mũgongo. Na harĩa mwaki ũragwa rĩ, ũragwĩra masponji me ngunia-inĩ iria ciarara cigĩbokerwo, na mamura marĩa marara magĩbokerwo nĩ arĩa megũtheragia, tondũ mekũiga haha mũrango-inĩ ketha ciũke cibokerwo rori-inĩ cithiĩ cigateo. Ĩĩ, tondũ nĩ waste, nĩ gĩko makũgataga. Rĩu ithuothe nĩ twakirwo twakinya nja. Span ya kĩndũ ta ndagĩka less than 5 nĩ kwagĩire explosion nene thĩinĩ wa warehouse. Mwaki ũcio nĩ ta wagũire store, tondũ wambĩrĩirie igũrũ rĩa store. Na explosion ĩyo kũringana na ũrĩa ithuĩ yatũmakirie twĩ nja, ũngĩatigĩtwo wĩ thĩiniĩ Ndũngĩerutire. Nĩho twakirire tũkĩanjia kũrania kũrĩ ũmwe witũ tũtarona ekũ Jose. Ngĩmera na Jose tuma nake ũtukũ. Jose akomire gũkũ nginya harĩa ngũkomete ketha thumbũrũ noho Jose ũkomete. Jose ndanauma. Nĩ tweranire ũguo tũkiuga tũmũhũrĩre thimũ ithaa rĩa thaa inya. Kũhũra thimũ ya Jose yarĩ mteja. Ĩ tũkĩrigwo rĩu thimũ ya Jose nĩ yathiĩ mteja, gũtirĩ mũndũ ũramenya kũrĩa arĩ. Na ũtukũ ũcio hwainĩ mbere ya andũ mainũkĩte, Jose nĩ ahoyaga fare, nĩ endaga kũinũka, nĩ endaga kũinũka kwao gĩcagi. Nĩ ahoire kĩndũ o ta andũ atatũ fare. Gũtirĩ wamũneire tondũ othe mauga hata sisi tumetumia pesa hatuna. Nĩ athire nginya he mũtumia watwendagĩria cai, akĩmũkomba 200. Mũtumia ũcio akĩmwĩra ndakũrwo ona niĩ o hĩndĩ ndarĩha indo cia rũciũ kĩ ona niĩ ndirĩ na mbia. Koguo gũtirĩ mũndũ waneire Jose. Nĩkĩo Jose acokire kũrara workshop. Nĩ tũikarire tũkiuga rĩu tondũ mwaki nĩ wagĩtumũka, tũgĩteng'era kũgutha indo iria ciarĩ showroom. Mwaki ũtigakĩrũge mwena ũyũ ũngĩ ningĩ nacio nduka nayo ĩkĩhĩe. Na nĩ gwakĩũkĩte andũ aingĩ a wendi mwega marĩ o kũu ma factory-inĩ. Tũgĩteithania kũruta indo, tũkĩruta indo. Mwaki ũthege, mwaki ũgĩthegea, mwaki ũkĩneneha, mwaki ũgĩakana nginya harĩa akinyire zimamoto igĩũka. Zimamoto cioka ciokire ta ithatũ. Nĩ ciang'ang'anire, ciang'ang'anire mũno tondũ ciang'ang'anire kuma kĩndũ thaa icio thaa ithatũ nginya kĩndũ ithaa rĩa thaa thita. Nĩrĩo mwaki wahoraga. Mwaki warĩkia kũhora rĩ, macuma marĩa magwĩte kũrĩa thĩiniĩ rĩu nĩ mathira, nĩ mathira heat. Ithuĩ twana ta mavijana mabundi rĩ, tũkĩrana ke tũingĩre tuone kĩrĩa tũngĩona gĩtigarĩte kũu, akorwo nĩ ta kanyundo gaku ũngĩkĩona kana o kĩndũ kĩngĩ ũngĩona. Tũkĩingĩra kũu, no target itũ ndĩarĩ, target itũ tũkĩingĩra rĩ, ndĩarĩ atĩ nĩ ta nyundo kana kĩ. Mamacini maya mahĩaga gũkũ thĩinĩ rĩ, nĩ hatirĩ bata wa kwenania kaba ũkĩaria ma. Ithuĩ twenda mawaya mau mahĩte kũu makopa macio. Ithuĩ nĩmo twakinyagĩra tondũ ona matigwo gũtirĩ ũndũ marĩteithia. Rĩu ithuĩ nĩmo twendaga. Rĩu twathire gũkonya makopa macio mawaya macio tondũ ona macini nĩ cihĩire. Rĩu ithuĩ tũkĩgucagia mawaya macio kũu thĩinĩ rĩ, twacemanirie na kĩndũ kĩhĩte. Mabaki ya kitu imechomeka. Wando mmoja wetu akapiga nduru akasema ndo huu Jose. Ithuothe tũgĩteng'era hau. Ithuĩ kuona rĩ, tũkĩona nĩma nĩ mũndũ ũhĩte. Rĩu tũgwĩka atĩa no tungire mbu. Kuga mbu rĩu andũ aya mena kũrĩa nja rĩ, othe othe magĩũka. Ma kambuni itũ na kambuni ici ingĩ othe magĩũka. Kũrĩ ũmwe witũ oire kamũcoga kau agĩgakua kuma nako nja. Kaigirwo kũrĩa kwarĩ showroom kũrĩa tũkũrutaga itĩ. Kaigwo hau nĩ gwatuĩkire ithuothe tume nja na gũkĩhingwo mĩrango na borithi cigĩtwo. Na mwene tondũ nĩ athiĩte Mũrage nĩ aumĩte ningĩ onake akĩhũrĩrwo thimũ acoke. Rĩu ithuĩ nĩ twagĩire na chance ya kuma tondũ mũthũngũ ndarĩ kuo. Ithuĩ nĩ twaumire tũkĩamba gũthiĩ shughuli citũ. Rĩu borithi igĩcoka rĩ, borithi igĩcoka na igĩũka kũrora na igĩũka kuoya kĩrĩ, hau ndiũĩ ũrĩa gwathire tondũ niĩ ndiarĩ ho. Niĩ ona ndacokire gũcoka, ithuĩ twacokire baadaye ta thaa 11 tũgĩũka gũteithia kũingĩria indo iria ciuma nja. Na tũkĩingĩria na tũkĩhinga wĩra na tũkĩinũka. The following day tũkĩroka wĩra, tũgĩikara o ũguo tũceng'eng'ete o kũu o ũguo o ũguo. Mathaa makinya tũkeheria. No tũtakinyĩte hau rĩ, ngũrie atĩrĩrĩ, kanyamũ kau woni kau ũcio ũmwe wanyu wakonire rĩ, kahanaga atĩa? We wakona rĩ, gatariĩ atĩa? Nĩwonaga nĩ ta mũndũ ũkũgeretie gũkĩra, tondũ nginya spinal cord nĩ yegonyete, na warora nĩ ũrona mbaru cia mũndũ ũrĩa ciĩbangĩte mĩena yerĩ, na nĩ ũrona nginya mara ma mũndũ ũrĩa mahana, nĩ ũrona mara nginya thĩinĩ, mara matiarĩ mahĩu, na nĩ ũrona tũ shoulders, na gakingo nako gũgatigara kanyamũ kanini, na nĩ ũrona kanjũ ka magego, ũkona biũ nĩ mũndũ, na ga spinal cord gaka ka waist, nĩ ũrona ũkona biũ ũcio nĩ mũndũ. Ĩĩ. Kũu mũthenya ũcio nĩ kwarĩithagio, nĩ kũrĩ kwarĩithio ngui? Niĩ ona ndirĩ ndona ngui kũu. Aca. Na kũrangĩrwo kũrangagĩrwo nĩ aconja kana nĩ Maathai marangĩraga? Kũrangagĩrwo nĩ maconja, na maconja marangagĩra hau ngĩti-inĩ, na hau ngĩti-inĩ no hahingũrĩirwo, ngĩti ĩkĩhingũrwo na ngari ĩkĩingĩra kana ĩkiuma, kana kangĩti kanini mũndũ akĩingĩra kana akiuma. Jose akomaga kũ? Jose akomaga o kũu warehouse-inĩ, gũtirĩ andũ atengĩakomire position ĩnĩ bora kũu thĩiniĩ. Gũtirĩ andũ atĩ yarĩ specific ya mũndũ gũkoma, bora wĩ kũu wĩyethere tu harĩa ũkona wĩ comfortable. Ĩĩ. Tiga Jose kwĩna andũ angĩ makomaga? Ithuĩ twagĩtũraga tũkomaga kũu. Na mwene nĩ arĩ amũkora mũthenya ona ũmwe? Ĩni. Onake akĩũĩ twakomaga o kũu. Akauga atĩa? Ndarĩ na mbara, nĩoĩ nĩ twararaga o kũu tondũ nake wĩra ũrĩa atũneaga nĩ wĩra tũtangĩrĩkia na mũthenya. Koguo arĩ sawa na inyuĩ mũkĩrara kuo? Ĩĩ arĩ sawa na ithuĩ tũkĩrara kũu. Atĩ nĩ wĩra mũtangĩrĩkia na mũthenya, tarĩria hau wega. Kũringana na wĩra ũrĩa ũnetwo kuma kĩroko rĩ, nĩ wĩra ũtangĩruta kuma thaa 2 nginya thinacara ketha ũhinge wĩra. Andũ arĩa marĩ mandĩkĩirwo atĩ mo no mainũke thinacara na ngairĩtu ma sales. No ithuĩ mwena wa factory rĩ, wĩra ũrĩa wanengerwo, onakorwo ũrĩthira thaa 8 kana thaa 9 cia ũtukũ, kana gũkie nginya mũthenya ũngĩ kĩroko, no nginya ũrĩrĩkia, koguo no nginya ũkorwo ũrĩ o kũu. Koguo we nginya gũka thaa 8 cia ũtukũ agũkore wĩ factory ũkĩruta wĩra, kĩu nĩ takĩo gĩakoragwo gĩkeno gĩake. Ĩĩ. Gĩakoragwo gĩkeno nĩ tondũ? Ĩ tondũ nĩ agũkorwo kũu wĩra-inĩ gũtirĩ kũndũ, ningĩ tuonaga ta atũnengagĩra wĩra mũingĩ, akorwo atĩ no ithuĩ mabundi make, gũtirĩ andũ angĩ ũngĩthiĩ kana ũngĩmenya. Koguo ũkũruta wĩra nginya ũtukũ, wĩinũke wĩ mũnogu, rũciũ kĩroko ũkĩre o kũu, ũkarĩkie kawĩra ũtanarĩkia hwaĩ, ũthiĩ na mbere, gũtuke, nĩ twathiaga ũguo ũguo mwaka ũgathira ũtoĩ handũ hangĩ. Ũngĩkorwo ũtarĩkĩtie wĩra karĩ atĩa gwathiaga? Ũngĩaga kũrĩkia wĩra ũkore ũkĩruta wĩra mũthenya ũcio, mũthenya ũyũ ũngĩ na nĩ wĩra wa ira ũraruta rĩ, ũmenye mũthenya ũcio rĩu we ndũratarĩrwo ndũrĩ wĩra. Koguo nĩkĩo gĩatũmaga no ũrĩre nguo. Nĩkĩo gĩatũmaga twĩtũme nginya ũtukũ ketha ndũkarengwo. Haya, tũgĩcoke haha rĩrĩ, hau kugaga rĩu hau kugaga rĩu nĩwacoka rĩu kũu thutha wa borithi gũka kũrĩa. Ĩĩ niĩ nĩ ndacoka hwaĩ-inĩ, twoka twaingĩria indo, na twarĩkia na twainũka, na mũthenya ũyũ ũngĩ twaroka. Tuona ũguo gũtirĩ maũndũ marathiĩ na mbere. Mathaa makinya ma baadaye twathiĩ. Thikũ ya gatatũ ningĩ tũkĩroka bado. Thikũ ya gatatũ andũ nĩ ta karibu kila mũndũ warokire. Nĩrĩo sister cia Jose ciokire, ona hau nĩho ndonire sister cia Jose igĩrĩ. Na CID iria ciokire mũthenya wa mbere mwaki wa kana cigĩũka. Ũmwe nĩ athire akiuma na kamũcoga karĩa kahĩire kũrĩa thĩiniĩ, gagĩũka gakĩrehwo haha nja. Tũgĩtio ithuothe hamwe na sister ici cia Jose. Ũguo okire nako gũkaiga thĩ rĩ, ona gũtarĩ mũndũ warĩtie kana kĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ kĩrĩ, okire aigĩte thĩ augĩte, si mnaona hii ni mnyama? Hakuna mtu alirespond. Si mnaona hata hii ni fur? Fur nĩ guoya. Wenda kũnjĩra mwaki wa kũhĩhia cuma ĩgonye no ũhĩhie ngui nyama ũtigie guoya? Ni impossible. Ni impossible. Harĩ mwanake ũmwe wa gũtuma amũririe, unasema ni mnyama, ni mnyama gani? Mũthigari ũcio nĩ amũkũrĩire maitho akĩmũria, ni wenyu? Ni rafiki yako? Kũringana na ũrĩa amũkũrĩire maitho, mwanake ũcio no gũkirĩra akirire, na ithuothe tũgĩkira. Mũthigari ũcio akĩra sister cia Jose, si nyinyi mumeona ni mnyama? Si mnaona kabisa ni mnyama? Na akĩoya agĩcokia thĩiniĩ. Na tukĩrwo tũthiĩ na mũndũ akageria kũhũra mbica. Na hiyo mkutano ikaisha hivyo. Kumaanisha CID matietĩkĩrie kũrio kĩũria nĩ mũndũ o wothe. Ĩĩ, na mũndũ ũrĩa amũririe kĩũria nĩ wĩigua nĩ kũgũthũkĩrwo agũthũkĩirwo nĩ mũthigari ũcio wa CID. Ĩĩ. Haya. Arabu ĩ, haya rĩu ona mwarĩkia kuona wacokire ũkĩhirwo kũ? Yani mũcongo ũcio. Wacokirio o kũrĩa kwahĩte. O kũu thĩiniĩ wacokirio o kũu. Ũgĩkĩrwo ngonia ũgĩcokio kũu thĩiniĩ. No mwĩkĩri ngonia? No CID ici. Ĩĩ. Wacokio kũu thĩiniĩ rĩ, gũgĩikara thikũ ingĩ ta igĩrĩ, ũkĩrutwo nja, ũkĩigwo handũ kamũkondobia rungu, ketha rĩu kũrĩa kwanjie gũtherio. Ketha kũrĩa rĩu kwahĩire kwanjie gũtherio rĩu. Hĩndĩ ĩyo nĩ ta thutha wa ndukũ cigana? Ĩĩ, thikũ ta igĩrĩ rĩ after rĩu sister cia Jose rĩa ciũmba kũu. Ĩĩ. Koguo ta Monday? Ke tuge nĩ ta Monday Tuesday hau. Ĩĩ. Harĩa kaigirwo kamũkondobia-inĩ o kũu thĩinĩ wa Maguo Down handũ nja rĩ, after gũikaranga thikũ ningĩ ingĩ ta ithatũ ta inya rĩ, gakĩanjia kũrehe mũrukĩ ũtarĩ mwega, kĩanjia kũnunga. Manager nĩ anjĩtire na agĩtwĩta twĩna kaũnĩ twarĩ nako bado kamũbundi. Agĩtwĩra twende tuchukue hiyo ngunia tujue mahali tutaitupa. Sisi tuliingisha uoga. Kwa bahati mzuri manager akapigiwa simu akarudi pande ya showroom kwenda kwa ofisi mbio akiogeaga na simu, na sisi tukapata nafasi ya kutoka kwa gate bila kuchukua ile kamzoga. Ithuĩ tũkĩũra. Koguo tũtiakoire. Koguo gũtirĩ handũ specific amwĩraga mũthiĩ mũkamĩte? Aca. Inyuĩ mũmenye kũrĩa Mũmenye mũgũtwara. kũrĩa mũgũthiĩ gũte. Ĩĩ. Rĩu ithuĩ tũtioire. Ithuĩ nĩ kũra tuorire. Ona tũgĩtiga wĩra ũrĩa twanetwo. Baadaye nĩtwacokire gũcoka. Twacoka tũtiagakorire. Koguo tũtiamenyire gateirwo na njĩra ĩrĩkũ. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, kwarĩ mathaa ta ma thaa cigana ũguo maya mũrerwo mũte? Kĩndũ mathaa ma thaa inya kĩroko. Ithuĩ twathiĩ twacokire afternoon, twacokire ta thaa 8. Na to twacoka thaa 8 wĩra ũrĩa tũkũnetwo tũtinawambia kĩroko twawambia thaa 8 rĩ, na nĩ twaga kamũcoga karĩa ithuĩ tũtinamenya ũrĩa gateirwo. No twakiuga Ngai nĩ mwega tondũ gatinorĩra moko-inĩ maitũ ti ithuĩ twagate. Ithuĩ nĩ twathire na mbere na wĩra na tũkĩthiĩ na mbere nginya na kũruta wĩra nginya ũtukũ. No yakinya ũtukũ nĩ yakinyaga handũ tũgetigĩra. Ũgakora nĩ twagĩa guoya tũkainũka tũkauma ithuothe. Rĩmwe mũthũngũ nĩ okire agĩtũkora, agĩkora gũtirĩ bundi ona ũmwe na gũtirĩ ona gĩtĩ kĩmwe kĩthiru. Nĩ gwatigarĩte mũiki ũmwe wa gũtuma arĩ kũu thĩiniĩ na assistant wa manager marĩ nake. Rĩu madam ũyũ wa gũtuma nĩ atwĩrire mũthenya ũyũ ũngĩ, nĩ ndaiguire hwaĩ mũthũngũ akĩra assistant wa manager, tangu kuchomeke mavijana hawataki kulala kwa kazi. Ithuĩ nĩ tweyũririe ciũria tũkĩrigwo kaĩ akĩendaga tũkĩrare kũu nĩkĩ. Tukiuga ti ũhoro ithuĩ tondũ nĩ wĩra tũrakĩruta rĩ, reke tũthiĩ na mbere na wĩra. Rĩu kamũcoga nĩ gateo na ithuĩ tũtiũĩ kora na njĩra ĩrĩkũ. Tũgĩthiĩ na mbere na wĩra. Kĩndũ ta wiki ĩmwe tũrĩ o wĩra-inĩ tũgĩthondeka spring cushions na twathondekaga twĩ andũ ta atandatũ. O gũkũ rĩu kwahĩte. Rĩu gũkũ kwahĩa rĩ, kwanyitanĩte na showroom, kwarĩ na showroom na rumu ĩno ĩngĩ warehouse ĩno ĩngĩ rĩ, nĩyo yarĩ workshop. Rĩrĩa twa resume wĩra rĩ, twambire gwĩtwo mũcemanio. Twetwo mũcemanio mũthũngũ agĩtwĩra maũndũ mau mahanĩkire 1 2 1 2, gũtirĩ mũndũ ũngĩrendire maũndũ ta macio mahanĩke, gũtirĩ mũndũ ũngĩrathurire gũthiĩ Christmas, nĩkĩo nginya tũtanathiĩ tũrarutire wĩra Christmas nĩ ũndũ wa maonda ma indo ciene cirakĩhĩire. No kũrĩ ũndũ atwĩrire ũndũ watũringithirie ithuothe. Nĩ augire nĩ augaga nĩ kwahĩa makĩria ma indo cia 50 million. No thaa icio atwĩta mũcemanio nĩ atwĩrire ũguo kwahĩa nĩ hĩndĩ gũgũkorwo kũrĩ kwega makĩria. Ithuĩ nĩ tweyũririe gũgũkorwo kũrĩ kwega makĩria atĩa after boss umeenda hiyo loss yothe. Loss hiyo yothe. Ĩĩ. No gũtirĩ mũndũ wakĩmũririe kĩũria kĩu nĩ ũrĩa ithuĩ tweyũranirie. Augire nĩ hĩndĩ gũgũkorwo kũrĩ kwega makĩria rĩu. Rĩu mũthenya ũcio atwĩrire nĩ gũgũkorwo kũrĩ kwega makĩria, niĩ nĩ ndagĩire courage ya kũmwarĩria. Ngĩmwĩra mũthũngũ nĩ ngwenda kwaria nawe hanini. Na akĩ respond akĩrũgama. Tondũ niĩ ndeciragia kũringana na ũrĩa marakiuga nĩ ngui ĩhĩrĩire kũrĩa ĩ, rĩngĩ onake ndarĩ na ũma. Rĩu ngĩciria ũmũndũ ũrĩa ndĩnaguo nake ena ũmũndũ o ta ũcio, ena ũmũndũ o ta ũcio. Niĩ ngĩthiĩ ngĩmwĩra mũthũngũ ona rĩrĩa ũrauga nĩ ngui ĩhĩrĩire kũrĩa ĩ, niĩ tũrarĩ na Jose, niĩ twarĩ na Jose ũtukũ ũcio ĩ, na Jose nginya akomire o kũu ĩ. Na ũcio mũrauga ĩyo mũrauga nĩ ngui nĩ Jose wahĩrĩire kũu. Niĩ mĩario ĩrĩa anjokeirie ndaiguire ndamaka mũno. Tondũ anjĩrire we unasema ni Jose amechomekea huko, we unajua unaweza uawa. Akĩamba agĩta manager, manager etagwo Jimmy. Jimmy kuja, Jimmy kuja, kuja usikie. Huyu hata ndo anaambia watu wao. Jose alichomekea huku. Huyu ndo anasema. Huyu ndo anasema. Tondũ wona tũvideo tũu twake ũrĩa aragia ũguo arũgarũga rũgu nĩguo aragia. Huyu ndo anasema. Jose alichomekea huku. Na ndio Jimmy nilikuwa nakwambia huku hatuyuko safe. Kuna mtu mwenye tuko naye huku, hatuyuko safe. Rĩu niĩ ndambire ngĩgĩa guoya na kuma nĩ na hau thũ yakwa na mũthũngũ ĩkĩingĩrĩra hau. Ũkĩambia rĩu kũranwo. Rĩu tũkĩambia kũranwo na mũthũngũ rĩu nginya ũrĩa tũrarĩ tene. Tũgĩikaranga kidogo kidogo, mbica icio cikĩanjia kũingĩra social media. Ndiĩ kũrĩa oneire cia mbere atĩ athiaga Naikuru agĩcoka tũgĩũka tũgĩtwo tũgĩtwarwo Membley tũkandĩke statement. Mwatwarwo mwena o nao. Twatwarwo niĩ na kajamaa getagwo Dennis. Tondũ ma suspect nĩ inyuĩ mũhũrĩte mbica. Niĩ nderagwo nĩ niĩ hũrĩte mbica. Niĩ ngamwĩra mũthũngũ nginya niĩ ndikoragwo na thimũ. Mbica cia kamzoga karĩa rĩu. Ĩĩ cia kamzoga kau. Ĩĩ. Niĩ ngamwĩra mũthũngũ nginya ndikoragwo na thimũ. No rĩu haha mbere mbere mũthenya ũrĩa gwa kana CID nĩ cioria arĩa mauma kuo. Koguo kũrĩ niĩ ndeyaririe na jamaa ũngĩ wĩtagwo Dennis. Koguo nĩ ithuĩ twetwo tũkandĩke statement. Twatwarwo Membley. Twakinya Membley ndandĩka statement tondũ akĩrĩ o hau rĩ, nĩ aigua ngiuga nĩ ndararĩte kũu. Nĩ andeheire thĩna mũno twĩ ngari-inĩ tũgĩcoka. Akĩnjĩra njethe mũthenya njoke Membley. Ona to nginya tũthiĩ nake ona no thiĩ ndĩ nyiki. Thiĩ nyandĩke statement yakwa ngĩmenyaga ndĩrathiĩ kuga atĩa. Kũmaanisha rĩu ũcenjie ĩyo wandĩka. Ĩĩ kũmaanisha njenjie ĩrĩa ndandĩka. Na niĩ ndikũigana gũcoka, ndigũthiĩ tondũ ndiũĩ ũrĩa meranire nginya na borithi icio koguo ndigũthiĩ. Kĩnyambe ngũrenge hanini. Statement ya mbere rĩ, wamĩandĩkire rĩ? Ndingĩririkana kwarĩ mweri cigana. No wamĩandĩkire kwahĩa hĩndĩ ĩyo? Kwahĩa after ndiũĩ kana nĩ ta wiki ĩmwe kana nĩ ta wiki igĩrĩ, ndingĩririkana wega. Okay. Haya. Rĩu no niĩ ndarega gũthiĩ kwandĩka statement, tũgĩthiĩ na mbere na wĩra. Rĩu maũndũ maya ma mũthũngũ nĩ ndamba ndamwĩra ma, na nĩ amba amba aniticiĩra anjĩra CID nĩ ciũĩ nĩ ngui yahĩire, borithi cia Ruiru nĩ ciũĩ nĩ ngui yahĩire, nawe ũrauga nĩ mũndũ, nĩũĩ no ũragwo. Rĩu nĩwona rĩu guoya nĩ wamba wanyingĩrĩra hau. Na rĩu nĩ twamba twagĩa gap niĩ na mũthũngũ. Tũgĩikara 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 ta wiki ĩmwe. Tũgĩthondeka spring cushions. Niĩ nguĩte spring cushion ĩmwe nĩ yakanire mwaki ĩrĩ ciande-inĩ ciakwa. Kĩndũ ndĩtoĩ nĩkĩĩ kĩanibuataga. Mwaki niĩ ndĩtaigagua nginya ũrugarĩ. Ndaigagua wenzangu nĩmo manjugagĩrĩria. Moto niĩ ndagarũkaga onayo ngĩrora thutha. Na nĩyo ĩrakana. Na nĩyo ĩrakana. Ĩ makĩnjĩra niĩ ndĩna mwaki ngĩrekia. Ĩ ngĩona nĩma ndarekirie spring yakanĩte mwaki. Niĩ mwaki ndĩtoĩ kũrĩa waumire. Tondũ kwarĩ kĩndũ ithaa rĩa thaa thita na 40 gũtirĩ mũndũ wathiĩte ranji na twarĩ makĩria ma andũ 10. Tũkĩnyitana ithuothe tũkĩhoria mwaki ũcio. Tondũ nĩ wanjĩtie nginya kũnyita itĩ nĩ wambĩtie gũtamba. Nĩ twahotanire tũkĩũhoria. Rĩu mũthũngũ nĩ endete gũthondeka nĩ niĩ ngwenda gũcina, nĩ niĩ ngwakĩtie mwaki ũcio, nĩ niĩ ndakania mwaki ũcio. Rĩu nĩwe ũrenda gũcina rĩa kerĩ. Nĩ niĩ ndĩrenda gũcina rĩa kerĩ. Wenzangu aya twĩ nao nĩmo mandeteire. Makiuga ona nĩmo monire mwaki niĩ ona ndiaguonete. O nĩmo monire nĩmo manjugĩrĩirie. Makĩra mũthũngũ thiĩ ũrore kamera wone. Mũthũngũ nĩ athiĩ na akĩrora kamera na akĩona. Na akĩrigwo nĩ ũrĩa akuga. Ndeto icio cikĩhana ta ciathira ũguo. Kwarĩ kĩndũ Thursday. Thursday ũgwĩtuĩka rĩu tũtikũrutĩra wĩra kũu rĩngĩ, tũthiĩ Kimbo. Tũgĩkua indo tũgĩthamia Kimbo. Friday tũgĩthiĩ tũkĩrutĩra wĩra Kimbo. Saturday Kimbo nĩ godown ĩngĩ mwahingũra. Ĩĩ nĩ kũndũ kũngĩ ethete rĩu gwakagwo. Saturday niĩ ngĩtũmwo andũ wĩra wa kũringana na ũrĩa wabangwo, niĩ ngĩtũmwo na gũkũ kĩanda na gũkũ Agri Park njũke njake frame. Mũthenya ũcio nĩrĩo gũkũgĩa maandamano. Maandamano ithuĩ ona tũtaramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Maandamano magĩthiaga na mbere rĩ, harĩ mũtumia ũyũ watwendagĩria cai, harĩa Jose anyuaga cai o mũthenya o mũthenya kana lunch, wangwetire akiuga kũrĩ mũndũ watwĩrire etagwo, kũrĩ mũndũ wĩtagwo Stan watwĩrire nĩ arũngire Jose. No icio nĩ ndeto cia nginyanĩrio, niĩ gũtirĩ andũ ta icio, nĩ porojo. Niĩ Jose gũtirĩ andũ ndamũrũngire. No Jose niĩ nĩ njũĩ akomete, niĩ nĩ gũkoma twakomanĩtie nake kũu warehouse. Jose arĩ kũu ũtukũ ũcio. No gũtirĩ andũ ndamũrũngire. Gũtirĩ handũ wamũrũngire. Gũtirĩ handũ ndamũrũngire. Icio rĩu nĩ ndeto iria cia nginyanĩrio citakoragwo cia ma. Niĩ harĩa ndarĩ ndatũmanĩirwo na nduthi nĩ mũthũngũ very fast ngĩrwo. Ngĩgĩrwo nĩ mũndũ wetagwo Saimo. Nowe watũmagwo nĩ nduthi ya, arĩ na nduthi atũmagwo maũndũ mothe nĩ Mũrage. Akĩngĩra akĩndwara Kimbo. Andwara Kimbo, riboti ĩrĩa ndakorire Kimbo wenzangu makĩnjĩra rĩ, ĩ ngĩona rĩu haha ti kwega, tondũ maranjĩra mũthũngũ, mũthũngũ anga atũmana ũgĩrwo, anga arauga anga ona nĩwe ũgũbangĩte maandamano, nĩ ũkũmenyaga nginya magĩũka. Rĩu anga nĩwe warenda. Niĩ naniĩ ngĩamba ngĩũra. Ngĩamba ngiuma nja ya ngĩti. Nĩ anegenirie mũno soldier nĩ kũhingũrĩra ngĩti. No rĩa mũico ngĩcoka. Ndacoka akĩnjĩra ingĩra ngari. Ona bamĩrĩ yake yarĩ ngari-inĩ akĩmĩra umai mũtwarwo mũciĩ nĩ ngari ĩngĩ, Kenya nyambe thiĩ na aya. O niĩ na kamwana karĩa twatwaragwo nako tũkandĩke statement rĩ, tũgĩtwarwo Ruiru. Twatwarwo Ruiru tũgĩthiĩ, ndarenda kwaria na mũthigari ũngĩ tiga o CID iria ciokire cia mbere igĩrĩ, icio nocio andiraga nacio na kĩci ĩyo. Ona twakora CID ingĩ ndarenda kwaria nacio, no twetereire arĩa aragia nao. Mambe moke. Ĩĩ makinye. Nĩ twaikarire tũkĩmeterera nginya magĩũka. Kaĩ makoragwo marĩ aigana? Makoragwo marĩ erĩ. Ĩĩ. Rĩu acio specifically nĩo aragia nao. Ĩĩ acio nĩo, ĩĩ acio nĩo aragia nao, gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Twetereire nginya magĩũka. O hau matokĩte auma ngari-inĩ nĩ ambire kũhũra thimũ. Akĩhũrĩra Karangũ. Akĩra Karangũ, ĩ Karangũ we nĩ ũramenya ngoma ti kĩhĩĩ, nĩ gũgwakanĩte rĩngĩ ũmũthĩ. Nako kamwana karĩa ngwĩraga nako kauma na spring ĩyo, ĩyo yakanire. Rĩu tondũ aragia agĩthiaga rĩ, na ndigũkĩmũbuata thikĩrĩrie rĩ, ndiũĩ kĩrĩa kĩngĩ maririe na hau mbere. Rĩu ngĩrigwo, rĩu maũndũ, ndaigua ũguo kaũndũ kau ngĩigua ndĩ guilty mũno, ngarigwo atĩrĩrĩ, niĩ na tondũ niĩ ti niĩ ndĩgĩakanirie mwaki, no ũgĩcine kũrĩa ũkĩrutagĩra wĩra na nĩkuo, na nĩkuo ũkĩrokaga o mũthenya. Nĩkuo ũrona ũboco waku. Ĩĩ wa o mũthenya. Niĩ ngĩigua kaũndũ kau ndaturĩka mũno. Thigari iria egwetagĩrĩra nĩ ciacokire cigĩũka. Na tũkĩingĩra kũu kwao wabici-inĩ. Akĩamba akĩmarutĩra ga clip ka madamu ũcio wangwetaga. Tondũ ambire kũmera sikizeni, sikizeni huyu mama anataja huyu, anataja huyu Stano. Anataja huyu Stano, Stano atatuambia. Nĩ ageririe gwetha gakiripu kau nginya akĩmanengere. Mũthigari ũmwe nĩ okire akĩhũrania akĩhiũrania ngingo akĩnjũria wapi Jose? Huyu mwingine akamwambia achana na yeye, akamwambia achana na yeye, siku yenye tutawaweka kwa ngunia watatuambia vizuri hiyo maneno ya Jose walimuona wapi. Niĩ ndaigua ũguo niĩ guoya ũkĩingĩha mũno. Gũgĩtuĩka kwarĩ Saturday, gũgĩtuĩka tũthiĩ Sunday tũrehwo Monday. Twĩ ngari-inĩ rĩu tũthiĩte bypass rĩ, mũthũngũ akĩnjĩra Monday nĩngagũtwara gwĩ CID na ndigetĩkĩra makuonie ũru, no nĩngagũtwara. Ngĩrigwo haha ũranjĩra ndũkenda manyonie ũru, kaĩ ũĩ ũrĩa makathiĩ kũnjĩka? Niĩ ngĩiyũrĩria na ngoro na ngiuga kũu wĩra niĩ ndigacoka. Niĩ ngĩtigĩra wĩra wa Modern hau. No njikara ikarangĩte bado rĩ, o ndacemania na mũndũ tũrutaga nake wĩra rĩ, akanjĩra we ũmenye no ũrethwo, no ũrethwo. Ngamũria niĩ ndĩrakĩethwo nĩkĩ? Niĩ ti niĩ ndakanirie mwaki, niĩ ti niĩ ndacinire Jose, no niĩ ndĩragĩethwo nĩkĩ? Makanjĩra we ũkĩũĩ, we ũkĩũĩ ũma, mũthũngũ akĩũĩ we nĩũĩ ũma, we ũmenye nĩ ũrethwo. Ngakĩmera nĩ sawa. Rĩu niĩ ngamenya ũrĩa ngwĩka rĩ, niĩ nĩ njikare basi ũguo ndĩ mteja na njikare njenjetie position cia gũkorwo atĩ harĩa ndĩ ndangĩnyona. Rĩu nĩkĩo niĩ ndeumĩria kũneana karũgano kau ketha nginya bamĩrĩ ya Jose harĩa ĩngĩkorwo ĩrĩ rĩ, akorwo nĩ ĩkũnjigua rĩ, maikare makĩmenyaga mwana wao nĩ ahĩire, matikaneterere kuona Jose aumĩte na njĩra nĩ arĩcoka na mũciĩ, na nginya bũrũri guothe ũikare ũkĩmenyaga atĩ Jose nĩ ahĩrĩire kwa Modern Furniture Pacific. Na niĩ twarĩ nake ũtukũ ũcio na ndĩna ũma Jose ndaumire, Jose nĩ ahĩire. Na ithaa rĩrĩa niĩ ndaumire tondũ ndaumire workshop yakanĩte, niĩ ndaumire mwaki wakanĩte. Tũkĩgeria nginya kũruta indo showroom, andũ a zimamoto matiokĩte, nginya mwaki ũkĩribũka ũkĩanjia nginya kũneneha matiokĩte, na tondũ twarĩ o kũu, ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩtetagĩra Mũrage, tũkauga nĩma nĩtuonire ngui, no gũtirĩ ngui tuonire. Na andũ a zimamoto magĩũka, gũtirĩ ngui ĩngĩaingĩrire kũu kana kĩndũ. Na akorwo Mũrage nĩ ekwenda gũ prove right, Jose ndahĩrĩire gwake. Kũrĩ ga CCTV gaka muonaga ga footage, karutagwo thaa 2 kĩroko, thinacara kĩroko, konanagia andũ erĩ makiuma. Koguo kamera citiarĩ na thĩna, tiguo? Akorwo thitima ciacoka nĩ karakĩruta, nĩ iraruta wĩra. Koguo nginya thaa 5:30 thitima ikĩũra, kamera no iraruta wĩra. Ga footage gaka onanagia Jose akĩaria na thimũ 6:30 rĩ, ndakĩ prove na footage ya kuma 4:30 nginya thaa 5:30 nginya ithuĩ tũgĩcoka wĩra rĩ, ona ithuĩ tũkĩoneke tũgĩcoka wĩra. Niĩ nĩ ndĩraria maheni kana Jose oneke agĩgĩcoka, tondũ kũrĩ twagĩcokire ona niĩ ndiacokire, na ngĩcoka kwarĩ na thitima na kamera nĩ cianjoire ngĩcoka. Ka footage ga we ũgĩcoka nĩ konanagio? Kationanagio, karaga kuonanio tondũ wa rĩrĩ, ke haha in between Jose agĩcoka. Na nĩguo ndĩrauga nĩ araruta ka nginya 6:30 Jose akiuma nja nĩ aroneka akĩaria na thimũ. Ndakĩrute ka footage gaka ga kuma haha 6:30 nginya thaa 5:30 cia ũtukũ ketha thitima ciũre, Nginya ithuĩ tũracoka arĩa twacoka ũtukũ rĩ, tuoneke twacoka tena twacoka igana. Hau Jose oneke nĩma niĩ ndĩraria maheni, Jose ndanacoka. Niĩ nĩ ndoneka ngĩcoka, no Jose ndanoneka. Hau nĩ ngwĩrwo nĩ ndaria maheni. Ndakĩrute ka footage kau. Ngũrie rĩ, Jose hĩndĩ ĩno mwaki ũrakana kĩroko rĩ, watwĩra woire ndagĩka nini mũno ũtaripũkĩte biũ. Woire a very few minutes ketha ũripũke. Koguo ona watwĩra he mũndũ ũmwe akiuma kũu thĩinĩ nĩ agwĩrĩirwo nĩ makara ma mwaki. Ĩni. Na nginya nĩ agĩire ngurara cia mwaki. Aca, nĩ ta gakara kamũgwĩrĩire. No niĩ ndĩ nja rĩ, niĩ ndamwĩraga uma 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 uma, tũmwaki tũkĩgwaga, tũmwaki tũnini tũkĩgwaga. Ndamwĩra uma, na nĩ arũgire akiuma. Na ngũrie rĩ, kwĩna possibility hihi Jose nĩ mwaki ũrĩa wakanie kũrĩa igũrũ wamũgwĩrĩire harĩa akomete, ma cushion macio makĩnyita mwaki ona ihenya atekũhota atokĩrĩte, kana nĩ anyuĩte kanyamũ hihi? Ona angĩkorwo anyuĩte kanyamũ tondũ nĩ akĩnyuaga rĩ, ona angĩkorwo anyuĩte kanyamũ rĩ, haha ndĩrakwĩra ithuĩ twauma mwaki ũgĩakanaga rĩ, twĩ mwena wa nja rĩ, explosion ĩrĩa tuonire twĩ nja nĩ twamakire twĩ nja. Assume rĩu we wĩ thĩinĩ wa warehouse kũrĩa rĩu explosion ĩyo yaumĩra, ũreciria ĩragwĩka atĩa wĩ thĩinĩ? Nĩ gũkũmuria. Na uga atĩrĩrĩ, Jose rĩ, Joseph rĩ, akomete floor ya mbere. Akomete first floor. First floor. Ĩĩ. Koguo hihi agĩkauma first floor ĩyo aume nginya thĩ, na nĩho harakana harĩa akomete, akorwo hihi nĩho akorirwo ahotwo. Mwaki ũcio wamũtabanĩirio kũu first floor. Jose gũtirĩ kũndũ aikũrũkire. Reke nyambe ngũrenge kidogo. Distance ya kuma harĩa akomete rĩ, na harĩa ĩyo floor gũtikona two stairs, haiganaga atĩa? Na condition ya floor ĩyo rĩ, yakanĩtie atĩa? Ũndũ mũndũ angĩaumire na ihenya ĩ? Kũringana na harĩa ithuĩ tuonire kamũconga na harĩa akomete, Jose ndokĩrĩte harĩa akomete. Koguo agũire ta mũrigo, yani Koguo direct. Agũire direct harĩa akomete. Akĩmomoka Kũringana na harĩa akomete na harĩa twamuonire. No ta hau igũrũ ũkaringanĩria na thĩ, no hau. Ndĩrenda ũtarĩrie rĩrĩ, condition ya warehouse ĩyo rĩ, yahanaga atĩa? Yarĩ nyitanu mũno ĩ, yarĩ ndaganu mũno atĩ ona ũngĩona kĩndũ nĩ ũkũra na nĩ ũkũhota kũra na ihenya? Yahanaga atĩa? Na yarĩ na ĩkoragwo na mĩrango ĩigana? Ũrĩ first floor rĩ, wona waingĩra thĩinĩ rĩ, wona waingĩra thĩinĩ ũrĩ kũrĩa igũrũ rĩ, ũtangĩũka ũcũthĩrĩrie gũkũ mĩena rĩ, ndũngĩona kĩrĩa kĩra, ndũngĩona mũndũ ũkĩingĩra kana kĩrĩa kĩra happen gũkũ thĩ. Aca. Koguo kwarĩ gwakanie biũ. Kwarĩ gwake. Na kũrĩa ithuĩ twakagĩra kũu igũrũ rĩ, ndũngĩatuonire ũguo raithi, na anga mwene akũrehete kũrĩa twakagĩra. Ĩĩ. Stan, ũngũrie atĩrĩrĩ, haya we waiga nĩ andũ magwĩtire wambĩrĩria kũhĩa? Niĩ ndikwĩtwo, ndetirwo nĩ mabundi wenzangu arĩa marokete tene moke tũrĩkiwe ta ũrĩa twarokaga kama kawaida. Na twarĩ as a team, nĩ tulikuwa tunajaliana, nginya nĩ twateithanagia tũtigakorererio we ũtarĩkĩtie, ndĩngĩrĩkia mbere nĩ ngũka ngũteithie, ndũgakorererio ũtarĩkĩtie, ndũgarengwo mũcara. Ĩĩ. Haya, we ũgĩcomoka nĩ kũriganĩrwo nĩ wariganĩirwo nĩ gwĩta Jose, kana ndwaririkanire ho, kana waumire atĩa wĩ wiki? Akorwo niĩ nginya ndarĩ na aburoni, ndarutĩte nginya jacket na t-shirt, ndiaririkanire gũciĩkĩra rĩ, ndĩngĩaririkanire gwĩta Jose? Niĩ ndiaririkanire ona atĩa. Aca. Niĩ ndetharire, ndũigua nginya mũrũgĩ ũrĩa ndarũgire, ndaumire nginya mbere ya ũyũ ũkũnjĩtaga. Wokĩrire we ũkĩona kĩmwaki ũkĩrũga? Niĩ after kũigua moto moto, niĩ kwĩgumbũria ũguo kuona kĩmwaki rĩ, ndarũgire nĩ ta gũikio na banda. Ĩĩ. Na ngũrie rĩ, gũkũ kũrakana rĩ, kwarĩ na indo iria tugaga nĩ highly flammable, yani indo iranyita mwaki na ihenya na ihenya? Nĩ indo ta irĩkũ icio inyitaga mwaki na ihenya hihi ciarĩ kũu? Mwaki ũyũ harĩa wonekaga wambĩrĩirie rĩ, warĩ igũrũ rĩa store. Wagwagĩra ma cushions na ma sponge na nyamũ ciĩtagwo konta na mathina, vitu highly flammable. Na store ĩyo yarĩ nene mũno na yarĩ indo ciothe nĩ highly flammable. Tondũ nginya after ithuĩ kuma, after ndagĩka ta 5, mwaki ũrĩa waripukire, tondũ ithuĩ tweranire Ngai mahali tunafanyia kazi kumechomeka. Tondũ hena ũngĩ tũrarĩ nake na arakorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ kwĩna indo ciakoretwo, hena materials ciakoretwo cioka ta icio icio cia cia icio cia gũthondeka itaratwĩrire counter kana thina. Material icio nĩ na he material nyingĩ mũno ciakoretwo cioka. We no ũgerie gũtarĩria kũtheria ndeto ĩyo hihi? Ĩĩ nĩ ciakoretwo cioka tondũ tondũ kwarĩ ona Tuesday morning tũgĩũka wĩra, mũthũngũ nĩ athiĩte, mũthũngũ atũtigire kũrĩ Sunday akĩthiĩ Mombatha. Agĩũka Tuesday na ngari njerũ kĩroko. Mũthenya ũcio okire na ngari njerũ kĩroko rĩ, gwatindire gũgĩũka marori. Gwatindire gũgĩũka marori mena ma chips, ma fiber, ma cushion, mathina macio makonta, store ĩkĩiyũra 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 biũ. Gũgĩũka rori cia mbaũ, cigĩita mbaũ gũkĩiyũra, stock yarĩ yothe ĩitĩtwo, stock yarĩ nene biũ ĩrĩa aitĩte mũthenya ũcio. And after the day, hii siku ingine moto ikawaka. Na nĩo twarigagwo atĩrĩrĩ, after maũndũ maya mothe rĩ, rĩngĩ nĩ savings ciake ciathiĩ ũguo akĩgũra ngari, ongerera stock. Savings ciake acikia wĩra-inĩ, agũra stock, kũhĩe, acoke atwĩre nĩ hĩndĩ gũgũkorwo kũrĩ kwega makĩria. Rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩritũ gĩkoragwo ngoro-inĩ citũ nginya ũmũthĩ tũtarĩ twaelewa. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ wĩnayo kwĩ Mũrai? Ũngĩmuona ũngĩmwĩra atĩa? Tondũ nĩndĩramenya nĩ akuona video ĩno rĩ, ũkũmwĩra atĩa? Niĩ no ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ, mũthũngũ niĩ ũguo ndakwĩrire rĩa mbere rĩ, ngĩkwĩra wĩtĩkĩre ngwĩre ũma Jose nĩwe wahĩrire kũu, ũkĩamba ũkĩniticĩra maica ĩ, ũkĩnjĩra nginya no njũragwo. Nginya rĩmwe tũikarĩte ũgatwĩta mũcemanio, ũkanyingata mũcemanio-inĩ, ũkauga I'm not safe in the company. Niĩ mũthũngũ, niĩ noguo ngũkũhoya mũhera, no niĩ ke njarie ketha maya manyume. Thakame ya Jose niĩ ndĩkananibuate tondũ wa gũkorwo ngirĩte na ũma wake. Bamĩrĩ ya Jose harĩa ĩrĩ, ĩhore kĩronda kĩrĩa makoragwo nakĩo. Kũu kũngĩ mũrage we na Ngai waku nĩ mũkerana. Haya, kwĩna andũ ũtwĩrire nĩ makoretwo magĩgwetha. Ũkuga atĩa hihi ũhoro wĩgiĩ ũndũ ũcio, kana andũ acio hihi nĩ ũĩ, nĩ ũhotete kũgeria kũ identify nĩ andũ arĩkũ acio makoretwo magĩgũbuata kũrĩa guothe ũrathiĩ? Nĩ CID cikoretwo cikĩnjetha na ndiũĩ cikoretwo citũmĩtwo nũ, na gũtirĩ hĩndĩ cingĩkorwo citũmĩtwo nĩ baba kana bamĩrĩ ya Jose. Na tondũ mũndũ ũrĩa oĩ nĩ njũĩ ũma wa Jose no mũrage. Niĩ nĩ njũĩ arĩa othe makoretwo makĩnibuata nĩ mũrage. Ĩĩ. Na niĩ nginya no njuge, niĩ ndĩngĩtia nginya nyone ũru, niĩ nĩ mũrage. Na rĩu rĩ, tondũ kũndũ gũkũ twagũkora nĩ kũnene mũno na kũrĩa rĩngĩ wakĩrutagĩra wĩra rĩ, umĩte mairo icio ciothe ũgoka nĩ gũkorwo wĩna guoya ũcio, kana yani ũndũ ũcio he ũndũ affectĩte mũikarĩre waku wa o mũthenya? Ĩni tondũ rĩu itangĩgĩthiĩ itakĩrutaga nginya wĩra, ndĩngĩ expose nginya, ndingĩthiĩ nginya atĩ nge expose andũ-inĩ. Atĩ njuge atĩ ta rĩu tondũ ndĩ bundi niĩ njakaga itĩ rĩ, ketha nyone handũ wĩra na ihenya no thiĩ njuge niĩ nĩ ndarutaga wĩra kwa Modern Furniture na nĩ kũĩkaine nĩ kũthondekagwo indo njega koguo ndĩ bundi qualified wega ĩ, nĩ ngũnengerwo wĩra na ihenya. Ndũngĩthiĩ uge ũguo. Rĩu no ũthire kũhoya tũwĩra na nĩ kũndũ ũtoĩkaine. Rĩu niĩ arabu rĩu wasiwasi icio cia gũikara nĩ ũrethwo nĩ ũrethwo, rĩu niĩ njikaraga ndĩhithĩte. Ona ndĩ handũ ũraikara ũrĩ ona wasiwasi. Nginya thimũ ndingĩhũthĩra. Nginya thimũ ndingĩrĩnjĩca na gĩbandĩ gĩakwa njakanie thimũ. No ũrĩe thũ. Rĩu maica macio niĩ ngona manditũhĩire mũno. Na nĩ arĩa aragwetha na we personally nĩ arĩa agwetha rĩngĩ Mũrage. Kana mũndũ hihi ũmũkoniĩ. Kũrĩ hĩndĩ aranjĩrĩte atĩ tuonane anga ta Tuesday. Wa ĩrĩ tiĩte Tuesday. Wa ĩrĩ ta wiki ta wiki ĩmwe thiru. No niĩ ndiarespondire mwena wake. Akwĩrire through atĩa? Nĩ thimũ kũhũra kana nĩ message kana nĩ atĩa? Aca nĩ message. Okay. Wamĩonirie atĩa na Aca nĩ thimũ ndũrĩ? Aca nĩ rĩu nĩ magĩkoragwo na namba ciakwa na kĩ na kĩ na nĩ ngeragia kũhingũrĩra gathimũ gakwa gakĩona nĩa marageria kũhũrĩra. Ĩĩ nĩ ngakĩona kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere. Koguo ũmĩhingũragĩra rĩmwe na rĩmwe? Okay. O we wiki nowe ũrakwĩrire nĩ agwethete kana? Ĩĩ arĩ timu yake nowe. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ wĩnayo kũrĩ DCI acio ũrauga a Ruiru arĩa makwĩraga nĩ magũgũikia ngunia? We rĩu acio rĩu niĩ no ndigwo nĩ atĩa tondũ rĩ mũndũ wa gũkwĩra nĩ egũgũikia ngonia ũĩ ekĩtwo atĩa ketha akinya agũkwĩra kaũndũ ta kau ũĩ erĩtwo atĩa kana ekĩtwo atĩa ketha akinya nĩ egũkwĩra ũguo. Haya, we na meciria maku ta mũndũ rĩ, ũgĩkira hihi ũgĩka ithabu rĩu rĩa kũngĩgoka gũtuĩka atĩ kwerirwo nĩ ngui yahĩire rĩ, hihi nĩkĩ kĩahithagĩrĩrwo kana hihi ũndũ ũyũ wothe wekĩkaga nĩkĩ? We woni waku nĩ ta kĩ kĩu kĩahithagĩrĩrwo why? Aca niĩ nĩ ndarigirwo mũno naniĩ nĩkĩ gĩatũmire mauge nĩ ngui. Ndiũĩ kana nĩ ũndũ nĩ mũndũ wakĩhĩrĩire kũ na matirakĩenda ningĩ gũgĩtuĩke nĩ mũndũ wahĩra kũu. Rĩu kĩu no gĩkorwo kĩrĩ kĩritũ harĩ niĩ kĩu no kĩnditũhĩre gũcokia tondũ ndikĩũĩ gĩtũmi kĩao gĩa gũtua yarĩ ngui ndiũĩ yakĩrĩ kĩ. Ĩĩ no gũtirĩ ngui yahĩrĩire kũu. Aca. Gũcokia thutha hanini o harĩa kĩambĩrĩria-inĩ gĩa story, influencers rĩ a gũkũ kwa Mũrage rĩ, he ũndũ maririe wĩgiĩ ndeto ĩyo? Influencer Hĩndĩ ĩno rĩu guoka kwahĩa rĩ, kwĩ o mokire hihi kũu gũka kũrora kana makĩona nginya mũcogo ũcio? Rĩu mũndũ ũrĩa warĩ hakuhĩ mũno na Mũrage na nginya monire mũcogo ũcio na nginya anga borithi cigĩũka niĩ nĩ kũigua njigagua tondũ na niĩ ndeto cia kũigua icio niĩ ndĩtĩtĩrithagia icio ndiaragia mũno ĩ. No Mbote. Na Mbote nĩwe wa nginya waumire atĩ akĩraga andũ na gũkũ nja tuone ĩyo nĩ ngui. Na nĩ njiguaga nginya andũ aya magĩthiĩ kũmũria ciũria mamũria nĩ ngui nĩ njiguaga atĩ nĩ oragia andũ kana nĩ wĩkĩte science ya mahĩndĩ ũkamenya ũrĩa ngui ĩkoragwo ĩhana. Wanacina ngui ũkona ũrĩa ĩkoragwo ĩhana ĩcinĩtwo. Rĩu andũ ta acio me mwena wa Mũrage rĩu kaũndũ karĩa niĩ ndaiguire no ta kau. No cia kũigua nyingĩ niĩ ndiaragia. Niĩ njaragia hakwa niĩ ũrĩa njũĩ. Ĩĩ. Yes, thengiũ mũno Stano nĩ gwĩtĩkĩra ũcemanie na ithuĩ na ũkorwo ũkĩhe family closure ya makorwo makĩmenya mwana wao athire kũ. Ĩni mũrori hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twĩrĩgane, reke tũcokererie mwena wa Nairobi. Stano thengiũ nĩ mahinda maku na Ngai agĩkũgitĩre. Amen. Okay. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũrehe ndũmĩrĩri ĩno tondũ gũkorwo family ya Jose nĩ ĩkoretwo ĩgĩteceka. Andũ aingĩ gũkũ online matikoretwo makĩmenya atĩ nĩ makoretwo magĩbuatĩrĩra ũhoro ũcio ona makerwo DNA cia indo ciarogotetwo kũu atĩ ikauma next year. No kwa ihinda rĩrĩ rĩ, nĩ warĩkia kũmahe ũndũ wa kũhota kũmamenyithia atĩ mwana wao ahĩrĩire kũ, koguo ngwĩciria ngoro ciao nĩ ikũhorera na nĩ ikũhona. Na thengiũ mũno atĩ cira ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩkinya mũico. Kĩngĩ tũkiumĩra tondũ nĩ wagweta kĩu kĩa DNA kũrĩa rĩ, mũcogo ũcio muonire rĩ, warĩ na mũtwe complete? Aca. Ũyũ family mara tondũ nĩ tũrekĩte rũgano na family marauga he mũtwe mathire na makĩonio rĩ, ũngĩmera atĩa igũrũ rĩgiĩ mũtwe ũcio na kĩrĩa wonire harĩa? Mateanĩrie ndeto icio kũraihu mũno na matigane na ndeto icio tondũ nĩ gũteo marateithio mĩkinyo na gũterwo mahinda, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu kĩ hau. Gũtirĩ mũtwe wa Jose watiganĩte na mwĩrĩ ũngĩonekire wĩ kando atĩ ũngĩkorwo nĩguo marekĩrwo DNA. Kũu nĩ kũhĩngĩcwo na gũterwo mahinda. Matigane na rũgano rũu biũ, mamenye mwana wao nĩ ahĩire na nĩ athire na gũtirĩ hĩndĩ marĩmuona. Ngũrie atĩrĩrĩ Stano, statement kana rũgano rũrũ ũratũhe rĩ, nĩ ũthiĩte kwandĩkithia borithi nĩgetha makorwo mena ũhoro ũcio wothe? Ĩĩ niĩ ndĩna OB na kuma mũthenya ũrĩa, kuma hĩndĩ ĩrĩa ndanjirie kuona biũ biũ nĩ ndĩrethwo na maũndũ maya nĩ mokire biũ rĩ, niĩ nĩkĩo ndĩreumĩrire ndĩrathiĩ borithi ngĩthiĩ ngĩtarĩria na ngĩandĩkĩrwo OB, koguo nginya maũndũ mothe mengĩhĩtia mahanĩkire ũguo rĩ, niĩ ndĩna maũndũ mengĩbuatwo namo. Ĩĩ.